Esta Baubachi haria gukira noho nake muheshimiwa wacha cheupe nyanya nyarari noho nake akurugamira. Wapi makofi ya mheshimiwa waja nyarari? Wapi makofi yake? Ukayo haha nenda dekena ageni nigetha nituingire atuthe nigetha riu kuma hau ni kwaria tukiheagwo maundu muririkane ndira hakarangu tondu no muhaka onake atwire maundu maikarite atia ndio ndio esa kabisa na mimi haya odoge hagera iga okeho eja mbere ingirite reka twambie na Esa uka Esa ndio ndio ngeithia tusaidie tu watu akina kwa jana wewe mheshimiwa katoigo maguta manaja ukaona mana hau haya ndio kwa ugaga ngemulira genda haya haya Yogo. Haya tuwe sawa. Leo no mahali. Kugaidania kitu tigoi. Nigenda hadie wega. Ema tukitatawera mwega. Na tumeka hela nimeka. Hili Esa salimia watu. Tim Kichomi. Diramo igwa Tim Kichomi. Ese ndio mkora wa timu yetu. Geithika imuthenya wa umuthi mwageithika ndina gikeno itangihota gutariria muthenya wa umuthi nigukorwo ndugamite we ndirora cho leo nitwa tena sikia mchira wewe sai awacha ongea microphone direnda njari umuthi but ndina gikeno itangihota gutariria muthenya wa umuthi tondu muthenya uyu turawetereire muno makiria na gukorwo ndugamite haha mbere yanyu umuthi ndinyihitie muno na ngakorwo ngimucokeria ngatho muno ni guka Triza mwana witu wendo ria twendete naguo ndingihota gutariria na ngete ndikurira na maithori ni marenda kuma ndienda guthukia makeup haya ndikurira enda muyumia kuona tubibi tutu haha ni Ngai andu aya othe me guku ni Ngai niona ati ndege-inĩ ndiroka ngĩhoya Ngai ahinya ndena ciugo nyingĩ mũno ingĩrendaga kwaria no nĩ ciathĩga ciothe ndamwona koguo Ngai amwĩke wega na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra Triza na nĩ gũtũnyitĩrĩra and I have no more words to say. Thank you. Asante sana. Reke ikuhurire Esa Baubachi wega Kichomi. Haya, wapi makofi, wapi kelele ya Githaiga wa Cai? Sikiza hapa tulikutana na mtu na huko. Wapi makofi yake bana? Muriega ringi. Nĩnyuĩ mũkire nginya twagaiti mwaihũra ũguo nĩ wendo wa Triza nĩ mũmwendete rĩngĩ-inĩ gũka. Asanteni sana.
Isaiwe honeke gwikarite hari acha. Jukiri othe inyanya ko gutri mundu ingirire ahituka. And thank you very much Triza Ntukwetete. Na ngwire uendelee kushikilia hapo hapo. Nimwendete mutumia huyu. Tumepigana juu yake. Mimi nataka kuomba kitu moja. Kama tunapenda Triza na ukweli, nituleke Triza a make decision yake na tomo support. Etiwo wera wituna ni kugaga kinya kiroko andu aria kwaragiriria. Today is the day of Triza Karago. Na ndakwirite kinya mokatha kiria ugatua na maisha maku wera wakitha igane kunyitirira. Etiwo ni mwandu manyitirire. Dada Sara Nikuga thank you muno. Na muendelee kushikilia Triza. And I want to say thank you to the entire team. Area Aviated beyond their efforts kunyitirira Triza. Nimwikite wega Tata FP Wanja and the entire team. Na andu othe asai na umuthi nituonania tugukua na Triza wa Karago. Sindio? Hena kimwe kia mwiso gitarikia haha. Muitungati. Ine mutiramenya haria turathie. Zimmerman. Uyu no MC wa Zimmerman upcoming. Andu aria matari na kura moe kura. Na twiharirie kiama nikiroka. Itungati for life. Aipo. Asante sana. Thank you muno. Zimmerman. Haha Zimmerman haha. Leo nuno kimayo kura yake. No kimayo leo. Ona MC ni athiete muno. Githitiguo. Lakini tondu arenda hau ni kwanjiriria athiete itungati hoye. Haya. Rogamayo hau. Bali mutigete tu siasa hii. Mwakira ngaria, mwakiaria ngagikira. Netutite wega. Nimukwenda twageithio ni Wanja Nyarari. Wapi makofi, wapi kelele. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ukaezi. Njĩtagwo Wanja Nyarari. Mutumia murekere mehia make nĩ Jesu. Akandanahĩra na kĩhiko gericũkwo. Akandanahĩra na ciana. Wa mbere na miaka 20 university agipasu Bachelors of Architecture second year. Wa kerĩ ena miaka 14 grade 9. Wa gatatu ena miaka 11 grade 5. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ ciana icio ciakwa nĩ ikahikania na nĩ ikahika. Na support Triza ndamussupportire nĩ ũndũ wa AC. Tondũ AC angĩagire mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra nĩ angĩaremirwo kũgĩa na hinya wa kũnyitĩrĩra Triza. Na nĩ tũĩ ũrĩa gwathire na tũtinoka haha kũnũra ironda, no Karago nĩ tũwaine mĩaka mĩingĩ. Na ndanagwĩta no kanjũkĩra magongona. Mũtumia ũyũ nĩeyaririe. Niĩ kwĩhoka thutha ũyũ augire ndarĩ gathimũ kega nĩ ũkũmũgũrĩra. Aigire ndekwenda ndemio nĩ ũkũmũhe V8. Augire ekwenda gũtambũrwo ta queen of your empire. Waga kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ tondũ nĩ wĩrehire, ona ũngĩkahakana matu-inĩ tũtikamũrekia.
waigua nĩ ũkũmũcokia tondũ mũtumia ndahũragwo akĩonagio nja, ahũragwo akĩonagio na nyũmba. Matua marĩa ũgũtua, kĩrĩro kĩu ndona gĩa twana tũtũ, ũtue ũkĩmenyaga wĩna mũhĩrĩga wĩhokeirwo nĩ Ngai, na gũtiramakania Karangũ witũ no ũngĩ wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte twana tũtũ. Na niĩ nĩngakena mũhĩa ndũkangirie, mũhĩa ndũkangirie. Nĩngakena mũno ngĩhũthĩra rũgano rwanyu kũrĩ ciana ciakwa rĩrĩa mũriũ wakwa akĩenda kũingata mũtumia, ngamwĩra no, angĩkorwo Karangũ nĩ macokanirwo na mũtumia ona iko gĩkĩ gĩaku nĩ gĩgũtũra. And this is the wife of your youth. Na mwathũkia ihiko cianyu tũkonia ciana citũ kĩ? Nĩkĩ tũkonia ciana citũ? Ĩci nĩkĩ ũkonia mwarĩguo? Please, those in marriages, salvage your marriages for the sake of the generation we are raising. Because we need to show our daughters that marriage is a sacred altar. Na inyuĩ mũthũkagia ihiko ciene. I'm a victim. Na gũtirĩ hĩndĩ niĩ in my capacity gonna honor my own daughter agĩthũkia kĩhiko kĩene ndĩmũnyite mbaru. Na nĩkĩo twanyitire Triza, ti atĩ tondũ tũrenda atuĩke single mother. Yatumi ndũgoke gũtũjoin. Tua matua maku kũringana na ũrĩa we ũkwenda. And we are here to clear with all this team. Please come. We were not breaking anybody's marriage. Not to tigiarekire oe muhindo. Ainagirwo taruse. Uliwaitire. Bwana asifiwe. Thank you so much for all the online people that have supported us. Wacha niongee kwa lugha ya Kimombo. Tunawashukuru kwa sababu tumejua we are a movement and we are the voice of our times, of our generations. We are the Davids to fight for justice. Praise the name of the Lord. Thank you so much. Thank you, Karen Nyamo. Thank you so much, Karen Nyamo. I invited you and you have come. Thank you so much. Thank you so much. Netomokenetie. Netomokenetie. Ithuĩ tũtikwenda ũgoci ũthiĩ kũrĩ ithuĩ, reke ũgoci ũcokerere Ngai. Nawe Ngai nĩ ekũhe gĩtĩo agũtigithia. Akuonia wĩna taranda, ndũkanareke taranda ĩyo ĩgakũnina. Ũtũũre ũgocithagia Ngai. We are just vessels and you don't owe us anything. God bless you. I love you so much. Esi nĩ ndĩramũheire mũgũnda wake. Esi nĩ arumirwo mũno online atĩ nĩ aiga Triza bedsitter. Na Esi ithe tũtigũthiĩ kũmũteithia onake yake. Mũtumia ũyũ wa single mother. Oyogereire onake maritũ. Na Esi ndakwĩra mbere ya andũ aya othe ndũkanatũgarũrũke. Ndagũthaitha. Na tũgũtũra tũrũgamanĩte nawe na Ngai akahonia ihiko cia ciana ciaku. Akaririkana ũrĩa warũgamire na mũtumia ũyũ. God bless you. I love you so much. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi ya wanja. Reke itukwĩre kaũndũ kamwe tũtoĩ. Na thutha ũyũ
wacha ũnjĩtĩkĩrie kahora no ũcio rĩu thutha ũyũ wacha ũnjĩtĩkĩrie rĩu hatikũgĩa na mũndũ ũngĩ rĩu gũtara warĩtie mothe wani warĩtie mothe mũndũ ũngĩ ũgũka rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtara Karangũ wacha marutanie na Karangũ tene mũno na wacha niĩ mũndũ wandwarire gwakwa wacha ngĩmaka we no watũmire ngathiĩ kwa wacha nĩũririkanaga ũguo rĩ nĩmoaine wega na nĩmoaine wega na nĩmoaine ndaiga atĩa nĩmoaine wega na nĩmoaine wega na nĩmoaine wega ũguo ũciarĩtie nĩ rĩmwe na kũrĩ no agakĩaria ũru ndaria wega mũkwenda ningĩ mũndũ ũngĩ oka ningĩ tũcokere o hau tũtiarekia thank you tondũ waria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa waria ũguo we waria na warĩkia tũkĩhambia twambia na Gĩthaiga tondũ Gĩthaiga rĩu nĩ MCA ndarĩ arathurwo ũguo naheana kĩndũ kĩnini andũ a Ngai ndarĩ arathurwo githĩ tiguo na Gĩthaiga thank you na Gĩthaiga wa cai mani ahe Tiriza 5,000 na mũndũ ũrĩa arũgamĩte na Tiriza wega githĩ tiguo ĩ reke tũmũhũrĩre rũhĩ wega rũkĩrĩte rũu thank you rũgama tu ndagĩka ĩmwe Gĩthaiga ndũngĩtigaga raithi rũgama hau ũka Esther ũthikagia na mheshimiwa arakataka ndege agĩkanjũraga agakanjũra na kweli kichomi ni kichomi gũkanjũra andũ ugai andũ Esther Baubachi nĩanengera mũndũ gũtwo Tiriza 100,000 wapi kelele sorry itangamba kumenya cia mheshimiwa nĩ cigana haha hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio kana hĩndĩ ĩrĩa wanje kwaragia noguo mheshimiwa Karen Nyamwaku waingĩra tutina mũkenerera wega wapi kelele ya mheshimiwa Karen Nyamu asanti abataha mheshimiwa bataha ukamheshimiwa anja leo Gĩthaiga ũrĩthia na heshimiwa ũrĩthia na heshimiwa na wanyitwo na wacha guoko we nĩ ũguo wega ndĩrĩ ona ndĩrĩ MCA ndio abore haki kwa sababu wewe tona kukaidania ni mheshimiwa kidabia cia kuko eke tu abia kaidania kuja esi ndio endeleza na kiapia kaidania mwathani agoshwa hamaritwa tuli igogona rĩa akorithi no nginya ndĩmenye kwĩintroduce atumia mko poa mimi sikuwagi timu ya udaku lakini napenda Tiriza nilimuona online na nikaona kakiwa tu kakona tutabia kavai keho ishoka ngimenya ngetagwo Jerry tanie na ndimo tu Jerry tochokaga namba njega tuli two bad girls na Jerry Tiriza, I'm very happy for you nĩũndũ Ngai ahũthagĩra njĩra nyingĩ nĩgetha akũrũgamie hau ũkorwo a star kĩrĩma-inĩ handũ andũ othe marakuona nĩgetha Ngai egocirie nawe. Mnanisikia Kisapere? Leo niĩ rĩrĩa tumire kwanja ndĩrahorirwo thimũ nĩtwarĩirie na Wanjanyarari this week nĩtwarĩtie na
kwa January thimũ-inĩ na wa January dia mũmenyero rĩu we have come quite some long way. We are friends. Na rĩrĩa ndacemanirie na wa January rĩ, it was an event ĩyo yarĩ ya ku-empower ahiki online taxi drivers, ladies. Na niĩ ndarĩ guest of honor mũcemanio ũcio. Na Wanja onake nĩarĩ guest. Na ngiona ena ngoro ya gũteithia. Thaa icio ciarĩ campaign time. Niĩ ndarĩ kũu kwaria na andũ nĩgetha nyone kura. No niĩ nĩndarigagwo nĩkĩ mũhiki ũyũ Wanja arenda gũkũ, nĩkĩ arenda? No ngĩũka kũmenya ĩyo nĩyo ngoro yake. Endete ku-empower andũ, endete gũteithia andũ. Na tũgĩtuĩka friends immediately tondũ ĩyo noyo ngoro yake. Nĩahũragĩra thimũ. Ũrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki kwarigwo ũyũ nĩkĩ arenda? No gũtirĩ kĩndũ arenda. That's just how she is. Anapenda tu kusaidia, anapenda tu ku-empower na mũndũ ndakone ahinyĩrĩrĩtio mũno nĩ Wanja gũkorwo akarangwo nĩ wendera nje nawe. Unaona Wanja ndarĩ na ũru nawe na ndigwĩciria na ũru na kĩhiko gĩaku. Niĩ ona mwamenya ũrĩa amenyekanĩte niĩ nĩ supportaga kĩhiko. Listen, Araiga kia maandĩko. We am a believer of marriage, even a polygamous one. Yes, I believe in marriage, even a polygamous one. You're beautiful, you're young, you're talented, you're making money. You can be a very good partner to this man. Yes, you can make a good partnership. etc. Asante. Eto ina ndogari. Kaka mandai. Andũ matirĩ maraheirwo cia wandũ aya othe. Mheshimiwa. Ndona ngĩteka. Matirĩ maraheirwo cia wandũ aya othe. Ndĩramonera kanya. Nĩkĩo ndĩramũrenga ti na ũũ. Ndirengaga andũ nĩ mũndũ. Ndio. Niĩ ona ndikũmanjania macio. Nĩ ngũrehere Twiza kĩndũ kĩrĩa ngũmũreheire. Asante. Nĩguoya. Heraka. Tũrambĩrĩra mheshimiwa. Ũkĩte ũguo. Ngai, nginya mũndũ arĩkio ũguo mũtingĩhũra rũhĩ rwega kana mũtigĩra tizara thimũ. Yes. Mũmenye na mũthikĩrie wega mũno. Mheshimiwa Karen Nyamu etĩtwo nĩ Wanja. Ithe tiguo ĩ. Kĩu gĩtigĩtĩyo. No, ngerere gũkugĩra kamake. Na reka ikĩmwenda nĩ itherũ ũyũ. Ũyũ ndarĩ itherũ. Anajira atĩrĩrĩ. Ndamba kumuonera 50. Wapi makofi ya mheshimiwa Karen Nyamu? Kile ũguo ma. Na retirwo no mũthĩ. Horerai, baimutige. Rũgama haretere mheshimiwa thi harĩa. Karen, rũgama harĩa he Esther. Nĩkũrũgama weterere mheshimiwa. Ũngĩgĩte mheshimiwa. Na ndona mera nĩ ndakũhũrĩire thimũ na ngĩkũma no kĩigua. Kila ya hagure cia no uri. Uka. Tabda kiuga. Bas. Kai. Rogama tu dako ni terere. Ando Ngai, Ando Ngai. Ucio mwĩtwo Wanja Nyarari. Ona hete esi proti. Na ĩtũronire nĩ mũragarũranire maũndũ mothe mekiria. Ĩrorete ruo rwa gwakwo. Gũkũ gwa Tiriza nĩ arehe 200,000. Mũngĩarũgama hau mũhũre rũhĩ. Asante. Haya, shikia hau, sitendeleo. Haya, ũkai haha no baba. Negera wewe. Mutina tuindo totu. Nyita Wanja. Ohorere. Kwanza rutiga ũguo we. Nĩ ũratiga wandora. No nĩ tuthĩinĩ. Haya, nyita mũheci. Kale. Kuja Esther.
Kuja sawa tutalipiwa mheshimiwa hapa. Wacha wakujwe nini? Shika Esa. Kujeni kwa leo. Oka. Aya, refresh. Hata mwishoki. Yita, ndio ni flash. Wewe, niki. Shida gani? Waigani kitu gani? Olela, wakija kana kwa nini mwepiga hapa? Na kuna olele. Dohole. Ena ito. Akona pesa. Gai, magi. Nini tete kutire kio. Haya. Nikamuhinyiririe. No ni kuleta kiheo. Kula yule mukwenda. Wacha. Ona kata hivi. Die. Ona die ndela atunyo no madunya. Bahore yo hirwera. Dada Sara oka, tabia sio. Very good. Dada nakejo kama hawi Esther. Kama hawi. Ukada dada Sara. Dada Sara. Nemuge ni wito. Wapi makofi ya dada Sara? Nage ni kuma hega kanya magaidania tu. Tondu Esther ndei hare. Murega. Tanyo mokete ogwo. Ugire dai Triza ya moiso. Triza reke. Leo ndiga thakia dia gwe online ri. Mutikie tugirerio nani. Ndawanyita kawi. Jetagwo dada Sara, kanyina wa Njuguna, Triza ni mũrata wa mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Twĩna higarĩra kũrĩ ũgĩtwo eci. Na nĩndoka na karango. Nĩũtigire wakama. Nĩũkamĩte. Karango nĩũkamire. Mathati makinyu. Ũguo gaka njoke na toro ũguo. Nĩũrenda mũndũ ũngĩ kana ũyũ acoke. Na niko ndesiku matha. Leo apoteka. Leo niye ni mambo gani? Na oka Triza na gorera guku isarere ikuthi uguo na thakira nduke ngui support na abao he kuno sapi na botuke kuya ringi na ngaragia tuoka na mandare na gacaru ukai haha wena mutikiririe. Ya. Komanda. Kuja hapa. Gai. No rangira kwa uwe mtoe gogo. No anoni meleke. Kuja. Kwa sababu uka Madalena. Faster. Akora kwa koli yako. Kwa inange. Heana pesa ziaku. Ni amo hekiriza no. Hulira ya doka matofi neke. Ama mpitisha nini? Mpitisha nini? Na Triza siketa tuzoyo we. Ukamanda, uweza kwa gasaru. Wahe na sigana. Girithano, uweza kwa gasaru. Ilando hae. Komanda nyo kumtete. Kerute. Isi kuwa si awagani ukia na sio kuku. Bwana ni go. Aluta siwala sikana. Jokina na girithano makofi. Ogwo nyita rutete ciakwa andose na mahe 350. Endo nande kwa ile pesa. Deke. Wakana. Wanda kama ikweka na ruga ndukurigwo. Wasa wewe. Leule. Hako MP takirutete ndikaba kurutanyi ke. Ndikaruteni ke kumukira no ine oru. Iselectionale. Mwathani nĩ arathima ciana ici Ngai ndamũthaitha.
reke ngĩmwĩre ũcio nĩ dada Sara ũguo ũramuona haha nĩ arehera Triza 30,000. Mwana wake toka nĩ ũru, mwana wake toka nĩ ũru, apitisha nini? Mbieha. Na rĩu rĩ, Triza tondũ Nairobi ĩno rĩ, kamũiria conetie kande gũcoka kande gũcoka rĩ, na nĩ Nairobi rĩ, nĩ ndakũrehera kĩheo ũrĩa Triza eke kĩheo. Iguo ĩtuaga tũgitĩra ihiko ũka Triza ĩtũkwa nĩ kĩega nyito nĩko esiwe mbaika yaku nĩ ora. Aya reke ngĩmahũrĩre rũhĩmĩ kama nĩ maruta wĩra mwega. Marona nĩ atĩrĩrĩ toko na mendete Triza na mĩromo nĩ maronania na ciĩko ithe tiguoi Esther. Sorry. Boss yakwa wa Samira Mobile nĩ anjikirĩria 2,000. Oguo niĩ na timu yakwa twaruta 47,000. Na kamithire ka 4,000 oguo 51,000. Atĩ nĩ twarire goro kuma mwaga gwĩkĩra. Twambatĩte mũno. Ũka Esther. Esther araiga atĩrĩrĩ na hapo itakuwa sawa sana. Esther araiga atĩrĩrĩ akatimu kichomi chai nini ukai na tariu haha ũguo thaa ici bidani niho mũngĩokĩra Wambui wanjĩhia tariu niho mũngĩokĩra cirũrita Magi mũngĩokĩra handũ ta haha ũguo yani tũkorwo tũrĩ andũ aingĩ haha ũguo nĩ watu wengi sana hapo ajabu nĩgetha tũrĩkie maũndũ maya mũndũ wothe ũtokĩte haha mwena ũyũ rĩ ndũkenda ici haha mũgũcoka muge ndinamwĩta na nĩ andũ aingĩ mũno nĩ watu wengi sana ũkai haha ũkai kũka Masemaina karibu sana wapi makofi ya Masemaina ukai Bendi Su okorwo nĩ gũka no ũyũ nani ũyũ inamĩrĩire haha bro uja mũndũ ũramenya ndaheanĩte mwena ũyũ rĩ mũtiũke mũndũ raigua nĩ akũndaga gũsupport Triza na rĩu cioka mamu ndũrĩro ni watu wengi sana hapo hawajakuja na ndĩramuona mũndũ raigua nĩ akwenda gũsupport aya me mwena ũyũ nginya maro ũkai haha tondũ rĩu harĩa ndorete rĩu kũringana na ũrĩa ndaigua Wanja aria oiga rĩrĩa karangwe haha tũmũhũthĩre we ai nĩ mũranyita hĩndĩ aiga wega mũno hĩndĩ ĩno karangwe haha tũmũhũthĩre kĩ wega mũtikone karangũkakorwo we mũndũ oro ũguo atĩ mboga karangwa na kuanga sawa haha nĩ haihũrĩ andũ haha igũrũ haha nĩ haihũrĩ andũ watu ni wengi sana ambao hawajakuja mũndũ ũraigua atĩ nĩ akwenda kũhe Triza kĩndũ na ndamũhete na ndimuoneire kanya ũkai haha andũ nĩ aingĩ mũno nginya harĩa thutha atumia aya marĩ atatũ ũguo haha ũguo ũkai mũhe Triza kĩndũ nginya athuri othe aya aca ũreke kwĩre mũndũ ũraheana rĩ angĩkorwo mũkĩte gũsupport Triza rĩ mũtiũke okiuke nini wĩnakĩ kujeni nenda ndĩmũhe kanya kau tondũ rĩu ngĩrĩkia haha ngwĩte Karangũ nake Karangũ nĩwe ũkũnyingĩrĩria Baby Top nĩ sawa nĩwe ũkũnyingĩrĩria Baby Top na maũndũ mothe mathiĩ wega
Haya. Kujeni. Leo ni timu kichomi. Timu Eliza. Lola haha wega. Wewe, tukakelele kwa dola hayana, usipige makelele. Niye mundu kwenda kuheana kindu giake, kana ni shilingi imwe, kana ni 50, kana ni 5, niye ndiragiririria. Ndaheana kanya ka mundu wothe wi guku. Nimepeana hiyo nafasi, tukanaiga ndweliro. Icho ni shilingi 3 cigana, weko. Shilingi 3 mwathani akurathime. Hii nataka ikue hapa juu. Oh. Haya. Lola haha Triza uko wapi? Esi, ondile ko. Haya. Isi ni shilingi 800 au gari la 200 sio kadi. Hebu nipatie hiki kitu. Nataka kuweka hapo. Tigiroha. Yajoka kama kwa wa dige ko hidesa twale. Ona katabo subedi. Weko Triza. Isi ni shilingi 2,000. Asante sana. Ona katabo masemaina wega idia tu. Ando mananya wenu. Okumaka idia tu ndagitemo. Murega. Kaidia yugo. Yetagwo masi. Ni nyendete muno kunegena kuria mtandaoni. No ndikoragwo ndina uguo na ndona ni mwakira muno rimwe ni njukaga na kiundu uguo ngamucogotha na Triza ndi mwendete hamwe na Karangu ni ndiri uri na mundu na mufia ni mwina uhoro cio na tumanite kuraihu. Lola haha na masemaina ni aheana 10,000 muhurire hiyo vile wega. Asante sana. Ona katabo wa boy wa jehia. We hapa nyuma hapa ni uko hapa ni wapi? Akainoneke bwandie. Nawe na igongona. Ndio hapo. Haya. Oyo nake aheana etwa buwajibia. Triza uko wapi? Isi ni shilingi 5 kuma kwa wapo wajibia. Wapi makofi yake? Yogo. Nebuo wapo hizi. Leko gweta kumugomisha. Ona katamo Joshua bidani. Na moko lino laina wega muno nena rwiboro taruero shilingi 1,500. Ukamulikira ruhiro wega. Ande oguo. La. Oyo menya mwita kore twale kwe. Tondu message iratumwo ikaruta Triza Wainaina. Nake oyo Triza Wainaina. Gaidia. Murega. Yetagwo Triza. No ekaritwo yetagwo kuria. Tata wa tegere. Niliendete Triza muno. Na nikwendete muno. Jodo na pesa imaganie hanaini naye. Ana ndio kimatura Triza ndio hani kamera asha. No nikwendete. Ando ni amwe. Ndekiendete muno kairita. Muhuri wa mbao ni magalile. Nyita ndimu. Na ni amu support. Na ndio ndialetete kaundu. Ningeni akogera 1,500. Sasa na Triza tunakutambua. Ona katabo brother Dennis. Na brother Dennis ugura ngona. Triza. Gwereria ha. Mwanake oyo uri ni mwini. Ici na 800 na maya ni meri ciothe igoka 1,000. Nena igokona mweri 15 wa gatandatu oguku Blue Springs. Na tukurugama naye tukunyitira. Asante sana. Shilingi 1,000. Ndaiga mundu utokete nigetha riu igokona riambiririe wega. Igokona rĩu rĩtakwanjia. Eni. Lola haha Triza. Haha. Noi chama JCM. Tioke. Ni wewe. Na ndio wewe nani kita kaundu na ni akuongerera 1,000. Wapi makofi? Monono. Jorogene panu waku shilingi 1,000. Monono ipo ni hapo support Triza. Asante sana. Unaitwa nani? Niambie nini? Hello. Aitagwa Godha Mgodhe TikToker. Kwa wale wananijua mafans, usiguze Gorima ndo kama nyende mungi kwa hiyo. Uraigwa, Triza ni best yako TikTok pale, sawa? Nikuchinja uwa.
Hello. Thank you. Atoka hiyo ndizi. Sasa makana matatu. Asante sana. Ona kata kwa joy na nikazi ni watu biza. Shilingi 1,000. Asante sana. Itoke letwa. Zena tu. Nitawaita. Sawa, ndio mkakuruta nyimbo hizo etabo Esther shilingi 500. Ona katabo Blessed Haki kana Naomi nenda ikogona mweli nyanya June oguko Bruce Springs na ni aheana 2,000 aladia madufe na kusheshia na hali ya Zimmerman. Ona katabo Tabe Bidan shilingi 1,000 na 500 akora kule kwa JCM TV. Sawa, hiyo wacha kwanza sasa. Ona katabo Nancy shilingi 1,000 na 500 na nekuzo wa Triza. Asante. Lora Esther. Oyo etabo William Benson. Na ni wakago. Na ni na shilingi 3,000. Bore hiyo wega. Oka William. Toja mutu ndirenda geria aria ndiro waga aria ndo tuhanaine uri tuhanaine ne karia ne USB Agrige ndona mutu tuhanaine joke bana kuja wewe hapa kuja nipatie namba mwe namba tudiage exactly ala tripa oya ko please no ya tondegiria mati cia mwako mahiga muthanga ndithika goto ndociothe na ndio gutumite ikirimo acoka ninge igwa niokerera ndingire ni sawa. Asante sana ikogona lile na kuachia tuko karibu sana kuanza ocio nake atabo Jogwa Maligiti shilingi 1,000. Asante wewe oyo no oyo rakunya na hau ando mahorera igokona ire Gaka na karia tugakuria gwito mangu Triza ikorore pia domushi ya mabe shilingi 1,000 na gakorwo haria mweki taruta kanira wasapo. Asante. Ona katako evangelist Sabina Mso Ramo kule katini wa iko Juja kwa Bishop Beruge shilingi 1,000. Twende ikokona yake mwezi 20 mwezi 25 mwezi 5 Dennis wewe ali ya duda mwendo huyu ado mahorere ado mahorere Esther muhenapa shilingi 1,000 evangelist mwezi 25 weta na ndoto. Asante sana. Haya, Triza, olha, esse o na coordenava, family maros ile 25,000, shilingi 25. Bora family na Triza ndio wewe na mmoja. Na leo kile roni kama 300 na mudhurisha ndio kuongelea girieki. Na ndio soso wa Triza. Asante. Soso kwa mwenda baadaye mumuhani. Ile. Wokero hapa ndio. Kwa mwalimu wa Sunday school. Ale tie ndio leo. 500 ndio ongelea. Oyo na katamo Peter shilingi 1,000. Za? La. Na bila igira hau niko thie kugura gate. Ndina ndina mena indo cha gataki. Hebu elezea wapi na wapi? Kenya. Saseni. Sisi tunaitwa Scotchmart Furniture, tuko Ruiru Prison opposite Rubis. Tuwapigie makofi mazuri.
5,000. Rora haha Triza, icio nĩ kaci. Ehera kagunyita yo. Icio nĩ kaci, macoka mongerera ingĩ 5. Ũguo ciothe maruta 10. Rũgama heci. Esire flash ĩmwe, tũkwĩhonokia kũruta gũkũ. Papa nĩ handikire yo. Thank you. Ciakwigĩrĩra nĩ ciathiĩ. Thank you Papa. One ũguo tũthiĩ tũgacoka ũguo. Haya, ĩyo nĩ flash. Nĩ mũrekirita. Bwana wangu ndio wiko mino ndacoka ndona nĩ mwaruta wĩra mwega. Ngirita tu ndehe message. Yana hiyo namba. Rora haha Triza. Aya no kũrora kĩndũ muoyo. O etagwo Mchengo hardware. Aya nĩ arataka kuma mĩaka ya tene mũno. Na nĩ andũ marutaga wĩra mwega mũno. Mchengo hardware handũ ciothe cia Makumere Kasarani, gũthire kũrĩa Kayole, ikĩndonire mena ona Ikuru, mathiĩte. Ngai amũtwarĩte wega mũno. 10,000. Na nĩ mũciriki wa kũrĩa kwa mũtungatĩri Ann wa Lawrence. Atara kĩ? Nĩ ciarĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Ngai akũrathime mũno. Oka. Ngirito tũciake ciakie. Thengio nĩ gũtũrĩra kanitha tu. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩroka kũgũra. Sawa. Oka Josephine Igwĩre. Tũgũteithĩria mũkũ Josephine. Ona aheita. Triza, Dada he Josephine namba ĩyo rĩngĩ. Akũgũrĩra flash ũngĩ. Haya. Msendegenye ku. Nĩ mwe mũthendegenye. Nĩ mũkwenda mũgeithie. Wapi makofi yake? Mwana ni awosu. Mũrĩ andũ ega. Mũrĩ andũ akenu. Ndĩrona arĩa me mbere yakwa. Araruta 500,000, 200,000, 100,000. Tondũ mũndũ aheanaga namba oi. Na niĩ ndĩ mũciaire. Ĩtiheana inyuĩ. Sawa. Ya kũrathime nawe. Ũngĩona ũguo mũtumia wake nĩ araheirwo kana 2,000 kuma kwĩ mũcendegenye mũrũrĩire wega. Nake Josephine nĩ atũgũrĩra flash ĩyo ciringi 3,000. Ugai arathimwo. Mchengo hardware tũre mũno. Wacoka nĩkĩ? Nimekera. Uga ndũkaĩrwo wakinyirie riboti. Uganda. Linda Street Bells. Mendagia iratũ na ndĩ brother ambassador wao na nĩ mongerera Triza 5,000 mekĩra thimũ-inĩ yake. Nimekera. Umeziona? Eni. Shilingi 5,000. Asante sana. Ndio mbona ninajereria andũ a Ngai. 1,000 nitwa Mombi. Mugwe sorry mugwe kaji tikonete. Haya. Andũ a Ngai. Ona nĩ ndiramenya nũ ndĩraigua njuge. Wapi makofi na kelele ya bebeta? Wow. Gĩtigĩte. Wow. Gĩakuĩte kĩmwena ũyũ. Nimetoka. Thank you. Asante. Haya, tũkakĩhorera. Nĩ ũguo. Kana hena ũngĩ? Tũhorere rĩu. Kana nĩ mũrakarire akĩheo mbia? Twĩ sawa? Andũ a Ngai twĩ sawa? Ndirenda kũmũhĩtĩria, twĩ sawa? Basi, na nĩ ambia kũingĩra. Aũrĩa ndĩ mwĩri? Basi. Nĩwe oka. By the way. Ũcio nake. Triza, weko. Ũyũ nake tũtumagĩra nguo. Kũrĩa Kariobandi. Thoko. Na nguo ta ici ũgũramwona na nĩ designer mwega mũno. Na nĩwe mũdesigner. Na nĩ aheana 10,000. Wapi makofi yake wewe? Asante. Huyo nake nĩ Rutonia Mathare. Ndimenyaga Kapteni Angel, ndimenyaga nũ. Oka.
Hebu kuja hapa, kuja usimame hapa. Lola ndoa. Aya marele ni mahatha. Rudi menya kakafura no, dio jeli no, nere me hamwe. Shiringi 2,000. Asanti. Kahora. Kaleka ile mwe. Ni ugoreu. Tafadhali kuoka. Mwetekele kwa tuheane. Tuoka ngeti baadaye. Nikata nikate mama hapa. Tugo. Asante sana mami, shilingi 500. Ni moja kwa kile kile na kusoka hiyo. Susan shilingi 1,000. Oyo naka tumwetaga Only Dan Fiber shilingi 1,500. Asante. Kuma kule. Kana unaona ladha. Kwa hiyo tata hata ni muno. Ogo mali shilingi 800. Asante. Shilingi 1,500. Etabo wakeni. Esino abereria. Oyo naka ni mutungatiri. Pastor Ann Lolen. Kuma kule umoja. Tohekana au umoja 3. Shilingi 5,000. Kaka kumubora ndio athi nayo ndamuhe ucio ndira ngubora mũruna wakwa tuinaga nake John shilingi 500 ngai akũrathime. Haya shilingi 500. Asante. Shilingi 300 ngai akũrathime brother. Wewe ndio George Kudia ndaciona Lola haha George Kudia shilingi 500 nitukwendete muno brother. Ona kere tika bro iganira na ishigirinya akuhe nayo ukomba tutaire ku nayo ukomba 500 meke muno ma. Asante kuzo uroka hali yake bro. Thank you muno tondu ulifika kitambo sana. Shilingi 1,000. Asante. Wewe nike moja tonegane 2,000. Ona kanekaro mwaora ni kokoro mirira ngai wona ate ngai wona shilingi 2,000 ndio shiona lega. Thank you muno karo mwaora. Asante sana. Wako wapi? Mko pamoja hivi? Dereva Taki. Wewe dereva wa taki wa wanja, tafadhali kujeni hapa wote. Ama unasema hivi? Kujeni wote bio. Kujeni wote bio. Igongona leo lete kuandelia. Wow. Hey, wani niweke aje? Hey! Wapi kelele? Asante. Adwaya ogulamo natiriza. Haya, hebu asimamie, hebu sema tu ni akina nani hawa? Sema tu. Habari zenu wote. Ni group ya wanja wenye tunaenda Turkey. Yeye ndo mama yetu. Na mimi ndio chairman. Lakini wameweza kukuja. Uko mhurumisa nao. Uko rogame hapa. Lazaro wewe. Arogame hapa nataka tembo bisa. Haya. Madereva mashughuli na leo. Simama tu katikati picha hii. Hebu apige hiyo picha. Leta hapa. Iko sawa? Ndio wa na mahaya na 20,000. Baada hiyo wega. Haya, wewe hajashoka umaandikele. Wapatie kila mtu kalamu. Sasa mtu atalipa vile anataka. 2,000, 3,000, 7,000. Hebu sokeni vile mpaka ile vizuri. Vizuri baba. Asante. Haya, madeshe, leta. Esi. Sasa hebu wapatie kila mtu kalamu. Mtu anakuja analipa 2,000, 4,000, 5,000. Shika simu yako kwanza. Otige bebe, iko kahawa.
Miriam ndio roka leo. Kadeki na haya. Kila mtu ukilipa haya, ukilipa unapitia hii. Kuna njia nyingine hapa. Ukilipa na usijiangushe. Atuone ati tutalipa timu ya 1,000 lipa kuanzia 3 kwenda juu. 07, wacha niwapatie namba ya kutuma. 0799 371 219. Nimesema vizuri. 0799 371 219. Yaani ikienda unapitia hapa. Mwenye ako na cash karibu wewe atako Paulo Joseph shirikikirie mwe. Asante. Unapitia hii, pitia hii. Ndio mwingine sikupata hiyo. Nani mwingine yake imeenda? Nyingine 500. Asante, pitia hii. Yako imeenda ngapi? 500. Asante, pita hivi. 500. Asante. Nashika na hiyo. Nitageuka message. Ndio oka. 300. Asante sana. 0799 371 219. Rudi bicho kwa sasa hiyo. Na ndio nataka kuleta foto ile ile. Ndio tutarada ndio ya sa ole. Aya. Kuja. Kama naenda unakuja. Sawa. 400. Sawa. Asante. 500. Asante. Nini ngapi mami? 500 nenega neno nethirikashi. Twizara wa bene. Ado thia mweki. Hare hakamande iguru eto. Nitamwita. Shilingi 1,500. Asante sana wa bene. Wapeni ambaye heleredo egucoka gwete. Asante sana brother. 300. Asante. 300. Asante. 100. Iko sawa, usijali. 100. Hey. 0799 371 219. Asante. Leo magana ni mara yote mwikika kwa kule. Magana ni mara ukasumbe ndio tireleke kwa dini. Asante brother. Kabiri. Ndanyita kero yake. Haya, ndio kwenda bila mwangu huko kanyari ndanaka hudira wega. No kwenye ndio tumeto ni mofamu. Aruta report. Aruta cia mundu wa Amerika, aruta ciake. Ndanaheana namba. No iga mofamu to makorofia matheri. Riu ni turendia migunda. Maproti maria mega. Hendo na basi yake. Haya. Mofamu kwa ugo hiyo to makorofia. Ora ni kore na Mofamu Safaris. Ni data brand ambassador na tunaendia migunda na tuna project kodo tachaka, tuna Nyanyuki, tuna Keno na tuna Subukia. Ukienda kutokinyia na basi tume 0729 000 777 0729 000 na tuna ready title deeds. Gewa moya moradime mugeuka kuigithia na Mofamu Lands. God bless you so much. Sa uhoro wa hilo wakinya muthia eni Mofamu riu ni mathiete wega na ni matuheire 40,000. Sawa. Sherry Jones ya ndari haha no ni atumana 5,000 ni sio kati mwingine ndio hapo kudwaja na hayo kidano. Sherry Jones wa online ni atohe shilingi 5,000 mamore hiyo wega. Asante.
Roete kwagira. Dada Sara ndo atahe no ndo reda. Oh, sawa. Ala kutekeria. Nabo dai. Oje tekeria. Nyande jete de to. To dakida ke jete to sia. Dakida ke jete to sia. Ando matkole tare ko nani ambe na de. Mahalu deta bebe to. Bebe to. Lu joke kwite. Nege muhujia. Ihe yenya. Aratime na twalirie todo kupasa be kuma kwa kabila. Ule atwali ndani ya maundu. Nakile ndeka sio. Na maundu ni maguthie wega. Andu agai. Ni munogire riu. Andu agai. Togwete kama oguo muga andu agai. Andu agai. Andu agai. Riu ndenda ndemurehere. Ndenda ndemurehere. Wapi makofi ya baby top? Ageuka kumucokeria ngatho cia mwanya muno. Tumucokeria ngatho cia mwanya. Uria ari mwene. Uria arugamite na Tiriza. Mutionete andu a Ngai. Riu kinya oya. Songeni hivi ndio hao waone. Songeni hivi. Si ndio? Si mnataka kumuona? Songeni tu kidogo tu, wapatie tu nafasi kidogo waone. Ndio mambo ikuwe sawa. Ni ugo, kuthia kwa bitoka. Nitwa mshukuria galo. Nituonete ule otwarete Tiriza. Tiriza ra inyo rori ira kutha kwa na ende muonete kwa Kamene. Mundu ni wikite. Mahurira ibito purugire garugire. Support yako nituonete na njira nene. Ole kina kwa kina Tiriza metambo ine. Nginya ni twaleke na icukire handu ritari. Ngai amuturia muno mwana witu. Amen. Ngai amuturia muno. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Right. Itanaria muno nĩ tuoka na Stacy. Stacy ndake tũrehagĩra digital. Wapi makofi ya Stacy wa digital? Tutatoa pamoja mama kuja. Kuja ka Stacy haraka haraka. Idania na Stacy. Mutiko hana gatamuya hivi. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kai munogire. Na mukire kuona mi amor. Kai munogire. Mkaje. Na niĩ njĩtagwo Stacy kuma gwa Kameme. Na tondũ ndĩtigĩrĩte andũ aingĩ rĩ, mũkũrũste nĩ akũmũhe macio mangĩ. Thank you so much. Tiriza, congratulations, and you're looking very beautiful. And thank you so much. Nikunyitela kairetu gaka, and ndona your family here, a very handsome boy like Adrian, and the other one, and a beautiful girl like you, and of course the father. Ario the mokete gũkũ matongoretio nĩ awanja, wanja iria mararia kũndũ ta ngoma, ugai ngoma. Ũrona gore kũrahianaga. Na mũndũ ũrĩa ũranjĩtie mũrimũ ũcio nĩ ũyũ wĩtagwo Kichomi. Rĩu ithuĩ tũrahonoka twĩna gĩthaiga wa cai. Gĩthaiga gũkũ? Gĩthaiga gũkũ? Kabebi rĩu gaka tũrandĩga kid brother gaka tũrakorwo tũrĩ ahonoku. No maũndũ macio matiagaga. Ti kũmenana, reciria no pressure. Othe mone iruga rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩra. Na githĩ rĩtiarĩgĩrĩra? Ndinacorerwo nĩ gũtũrĩka. Nĩtuma kũrĩa priesthood kamũtĩ-inĩ. Na ingĩ arĩa megũkũ mauma kũu. Twanyitirira Muthikabu, the newest bishop, Taruga Bishop Ben, rĩu kwĩna nao the newest bishop, Mwangi Zakayo, na rĩu ndakiona iruga rĩu rĩtirathira, ndona ndikũrĩa sakramenti kũu matiehe gĩathĩ, na ndoka kũrĩ Tiriza. Niĩ Tiriza ndirĩ na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra, marĩa maingĩ nĩ ngwĩrĩte, na marĩa maingĩ nĩ ndaigua nĩ mario, koguo ndikwaria maingĩ. Macio ngwĩrĩte maingĩ, nĩ njũĩ nĩ magũka wega. Rĩtiguo? Nĩ ndingĩenda kuuga ũhoro wa kĩhiko mũno, no ndĩkiuge mũno tondũ na githĩ ndigĩciarĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Roja na mũtumia wake wĩtagwo Mũtĩũ nĩ Mũkamba. Kwĩna Akamba kũu na kĩũndũ kĩu kĩa maũndũ ta maya gĩtikorwo gĩ kĩega mũno. Ndikwenda gũcokera tondũ arĩa me kĩũndũ-inĩ kĩu ta Tiriza witũ na Karangũ witũ ndĩmwĩtaga 1 Corinthians, rĩu kuma rũciũ kũringana na ũrĩa gũka ngeciria tũrĩgwĩta Habakkuk Karatino. Inaga kakagetheka. Unachekelea dadi? Nega
gacha igaka. Kaka kanini gata wote? Ita maratheka. Budaka tunampenda. What I said, our son, we love your dad and we love your mother. But because he loves singing, we call him Pastor Lillian. When you go to school, you write composition. But from tomorrow, we are calling him Timotheo. Is that okay? You love Timotheo? Or Habakkuk? Nahashon? Papa? Don't where did it go? Habakkuk? I don't know. Tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ ithuĩ tũkuga wendi wa Ngai wĩkĩke atĩa na githĩ andũ ti agima koguo tuge wendi wa Ngai wĩkĩke no tũkiuga andũ nĩ agima twana tũtũ mũno ndaigua nĩ twatũma andũ marĩre mũnyaka mwega nĩ nyuma na mbutu na nyuma mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩrora mũthikabu koguo Ngai nĩ agũtemaga cira na githĩ tiguo koguo nĩcokinyĩre hau ũke ũguo ũkĩte doing a good job. Actually, I love your songs. Nina maũndũ maingĩ rũciũ tũcemanie ithaa rĩa cai ti master ndanahota gũka no kuoya roya noti koguo niĩ ti master Stacy cai ũkanjia thaa 4:20 tondũ no nginya twanjie thinema Friday ira awanja bichomi purity tutagũkira ndaigua harĩ ũndũma newborn ciothe no tũtipstĩra mũhe koguo rũciũ tũcemanie tene thaa 4:30 ti master ona karĩko master nĩ andũma athiĩ kũrĩa gĩthũrai gĩa 45 kũndũ na kũu nĩ tũkũgerera. So this one is for you, this one is for you and I would want it to be oguo gakũnjĩtwo ndũgakahingũre tiko. Okay, thank you. Asante magani manene huko magani ya manene kama tikiona wewe kama hivi ndamuthaitha we ya kubwa ile gwetete no digeria tondu wa maundu matikanite ndio wa maundu matikanite tigutangatha ona ya tuma kuria kwa bishop ninatangatho ndio wa maundu magitikanite no reke njumwire no magegania nĩ mekĩtwo maria matari mono. Wapi makofi ya Baby Top? Karako kĩgwĩtaga tondũ ndũrĩ ndĩreka karibu reke tũke Peter wa Gatanga tondũ mũndũ akoragwo MC na nĩ mũtungatĩri na nĩ mũndũ mwega wa Ngai na mũndũ ũrĩa tũrenda arũgame kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũnyũ. Ũguo no nginya ndĩmũhe geithanie tondũ handũ hothe ndakora Peter ona kwĩkwo gũtarĩ na mathaa no nginya nengere microphone ikeithanie. Wapi makofi ya Peter wa Gatanga? Karibu sana my brother. Asante thengi mupera nĩ ngũmũgeithia inyuothe mũrĩega arata family itũ mũrĩega. Asante niĩ njĩtagwo Peter wa Gatanga nĩ mwanake mũkũrũ wa Triza na baba witũ Karangũha tondũ nĩo matũrũgamĩrĩire ũhiki na mũtumia wakwa akĩrĩ haha. Gĩũke Karo mũtikĩmũhũrĩra ũyũ nake agĩũke. Rĩu ciana ciothe nĩ igĩũkire ciothe nĩ icokire na mũciĩ na maũndũ mothe nĩ mega. Geithia mamu wanyu haha na ndũmĩrĩri ciothe cia wendi mwega ũmũnengere. Asante mũbĩa ndacokia ngatho mũno na nĩ twakena na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũgĩ support no tũkũrũmĩrĩra baba oka nĩgetha tũmũingĩrĩrie nĩ tuwega na nĩ tũgũingĩrĩria ndũkamake. Asante, thank you very much. Asante nĩ ndanyita ũrĩnga arenda